Ndũgamano ya ũgai wa kĩgĩna ĩrĩa ĩthinĩkĩrĩirie mbunge-inĩ ya Senate ĩkoretwo ĩkĩoya mwerekera mwerũ gwakĩa, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria thirikari cia kaunti amu itikoretwo ikiamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene. Na thutha wa gũkirĩrĩria kwa ihinda, magavana rĩu maugĩte ciigana nĩ ciigana, kũrĩa mehĩtĩte kũrũgamia mĩhang'o ya ũheani wa motungata makaunti-inĩ kwambĩrĩria tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya, ĩrĩa oho ĩtarĩirie atĩ aruti wĩra a makaunti nĩ mekũheo rũtha amu gũtirĩ na mbeca cia kũmarĩha. Oho magavana maugĩte mena mũbango wa kwambĩka ndereti ya kwendekithia mbunge ya Senate ĩteanĩrio, makiuga ndĩkoretwo ĩkĩigĩrĩrĩka harĩ kũruta wĩra ũrĩa ĩthukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri. Ona kũrĩ o ũguo, mũhiũria Mucharicha warĩ aingĩ mbunge-inĩ ĩno ya Senate Irũngũ Kang'ata akinyĩrĩirie Senate ndĩbatiĩ gũkuithio mũrigo wothe wĩgĩmaine na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti. Regulation 134 of the Public Finance Management Regulations, it allows disbursements of 50% pending the actual passage of County Allocation Revenue Act. The cash crisis in the counties has nothing to do with the Senate. Kang'ata akiuga ti kĩhoto magavana kwendekithia Senate ĩteanĩrio amu tio yabatiĩ gũkua mũtharaba wa gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgũmĩra thirikari cia kaunti. There shouldn't be a cash crunch, because there is that perception that is building up that this stalemate is the one that is causing the cash crunch, but it's not. We have an express legal mechanism that allows money to be sent to the counties. Maya magĩũka rĩrĩ kamĩtĩ ya maseneta ĩrĩa ĩthukĩirwo gĩbarũa gĩa gũtuithania ndũgamano ĩno ĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka harĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti ĩtakoretwo ĩkĩonania ndariri ciothe cia kũgĩa na ũiguano. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.